Ino niyo mihango iria imaikaine ma mucere kaunti ya Kirinyaga, mihango ya kugetha mucere naguo ungi ukihandagwo niyo inyitite thinga. Naguo uria wagethwo wanikitwo kona ciothe cia taoni ya Mwea kuria kwina handu ungianikwo wacoka waikia maitho thito-ini cihuire mucere uria wagethirwo Dithemba hamwe na wa magetha ma mucoka no to thito tu njihuru ona nja wa thito imwe kuihuire mucere uria aikari maracokeria Ngai ngatho ni kurathima wira wa moko mao na thithino yao ya mieri miingi. No ngoro-ini ciao marauga ikirite guoya thutha wa riboti cia mubango wa thirikari kurehe mucere kuma nja utekurihio igoti maririkana ona uria menaguo wihuire thito ni thuguri guthie thi. Ndina miaka kindu 30 ngiruta wira wa mucere no nie ndire ndona miaka ta ino eri mucere ukoretwo na thina piu. Twina challenge imwe ya mucere tutina gwa gutwara gutire customer turathia mucere tukawiga store uguo twawiga store gutire nginya customer maguka gutwenderia kindu miaka na mithiru 5 mithiru kwari na thoko twathia mucere uguo wanikite omuthi rucio ugathia no kona customer mucere ukendia wothe. Initially turathia mucere ukathia gunia 30 ukegura ukendio muthenya ucio na riu kahinda-ini gaka turaguthia mucere urathia makunia 10 ukanina mweri kana mieri 2. Mucere tuigite nyomba ikiyura ongethite mbarumu ne mucere bendi rumu ukathendetie gitanda ukiga mucere na kuri ni urona gutire space ne njioru piu kwa gwithwe Mwea turi andu arakaru muno. Kuringana na Muceke wa Weru uria ni muikariri giti wa huria biacara Mwea arauga angikorwo kwi hindi arimi makoretwo na ihinda iritu ni riu amurimi wa mucere ukoretwo githira cama o kahora ni guthuka gwa thoko na ni undu wa kiriro kirakoretwo kuo na atongoria makageria guthie nginya magoti-ini kuga mucere tukaume nanja na mucere urarehwo kwa wingi. Ni tui Mwea tuhotaga gukuria just only 60% ya mucere urabatarana thini wa Kenya no ihinda-ini riri riria handu ha thirikari imported the 40% ya import close to around 70% igikorwo ni twatigwo na kindu gigwitwo 30% iria iragia murimi wa mucere ni muingi tondo nginya tha ici no uragetho uria wa thutha na nginya gwa kwendia gutire na thirikari yoka ni gukuka kugura yuka gekongania ka mucere turorita twiri ka tuthatu igatiga mucere uria wi guku na tukorwo tukuritie makiria ya milioni na kindu metric tons so kare moka kuoya ni peanut mucere uria muingi magatutigirwo guku tukagwa gutwara tukatura tugiekaga tondo theine wa mathito ne meyoru nja ne kuyoru ongerera guku the ne meguru turigirira mbura yura kathano na tikatiurite mucere ukuthukira guku nja kiharo tore murona kiharo kwina mucere muingi twanikite o muthenya ni turanika ngonia ngiri nyingi muno na gutina gwa gutwara twamuthaitha tureterei customer mutugurire thirikari mwambie na mucere wa guku gwitu bururi-ini mwambie mutugurire. Riu marenda thirikari methere thoko imagurire mucere uyu makiuria ruhonge rwa urimi rumurike Mwea na ritho ria tha ti kwega ona gwekirwo riri ni maika makio kia murimi mathio tonge meuria makwa wendi wao ma twenyibetie bio tandu mama Mwea ndakuthaithama president witu ma tuigwire thama o gutoboma otuweke wa kubinga mucere ucu uringira guku subsidize kindu gigwitwo urimi kana fertilizer na fertilizer ituike available ihinda-ini ria murimi aramebatara tondu tariu ni turabatara kindu gigwitwo fertilizer cia kuhanda na tutire sofa. I feel very bad and very embarrassed ni thirikari ino na ngaigua ni tumenete muno especially ithu arimi a Mwea tondu warora gwaka kwa manjani kuna intervention ireko ni thirikari no Mwea gutire. Riu arimi a mucere kuma kaunti ya Kirinyaga maroria thirikari yambike mitaratara yothe ya gutigirira gutire mucere urauma nja wa bururi kuingira thoko uria menaguo utambite gwetherwo thoko amu gwathie na mbere ukuri aingi ao marorete kuinuka. Ngiribotera Inooro TV kuma migunda ya mucere mwena wa Nderwa Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Jenga
Wabui.